Ini mau ini. Kwa hivyo kwa hivyo kwa Tanyeri County. Yes, na hivyo kwa hivyo kwa hivyo kwa hivyo kwa hivyo kwa hivyo. Jami ya kana hivyo kwa hivyo kwa hivyo hivyo ahanaga tarewe gaika ekodo matuine. Matuine, baze. Ya kriyataka image yege, bisha ege ya kutuma wewe mwe hiya. Uga koro. Uge, tigira muno. Wana uri yeguro kwa koro kuhana. Na tarege wana uri ya kwa shaitani kwa kuhana. Ade wale meha ya maa koro magishino. Mio kwa hivyo kwa hivyo kwa hivyo kwa hivyo kwa ni wakoraga ena creativity ari guru matini ya maciegie muhiko ni ugenda kumera odo abere ntweriri ndo adikia mohoro ni turakorirwo tukinyagia ndeto studies yama na njuge kwiragwa kanwa ke matagatiagaga wakuga na ando ni maragia ndeto moi na matoi odo ringi nda kuga ni atiriri ando aria marakoretwo magitheremia ndeto njuru cia muhiko makiuga ngahihi tarangi ndaragikoragwa kinyitanira na ando to nginya hinde ri agagiuka hau ri nigetha wone ni akorwa kinyitanira nawe na ninge tondu aini niyo mowaine ri tondu make o makiuga hi ndarakire gwa kinyitanira na ini niyo mowaine na he andu aria akorwa korogwa akinyitirira muno muno makiria na muno makiria muhiko aragikorwa akinyitirira beuz na aini aria maragikorwa the upcoming artist ni aragikorwa akimataithiriria ukorwa kimandikira nyimbo na maundu matiganite kogwo ni wega mundu riria araria ndeto akamenyaga hi ndeto iria araria kana ni cia makana ni cia maheni to kunyagia ndeto ataramenya. Yes, ada mana nyaga ya ndeto cia maheni. Kana ndeto tari cia mamundu arauga ndo tari na uma. Ya tari na uma wa ndo iyo. Niguo niguo. Ya kana ni makana ni maheni. Ni wega mundu akamba gwika uthuthuria wake atana bakwaria kana either go comment theni wa video oyo theri ikiri ikoretwo ikiritwo ni mumemerekia wothe. Utana bakwaria kana go comment ukamba ugathuthuria hihi ndeto ino rienda kwaria ni ndeto ya ma. O niguo kuhana kana ndiraria ndeto cingicoka cicugire ngui. Theni tari ngi wa family yake kana ya mundu uri urakorokia ririria. Yes. Mudenya wa umuthi ura expect ki mudenya wa umuthi undu uria utumite tukorwo haha ri ni mundu ugwitwo muhiko na ra expect kana kindu kiria ndirerigirira ni atiriri muhiko tondu arari mundu wa bata muno thiini wa bururi twa Kenya ni mundu uroikaine bururi twa Kenya ona nja wa bururi ri undu uria ndirenda ni muhiko agikorwo agikiheo the last respect na njira njega ta uria aragikoragwo ahana. Sawa, thank you mũno mũndũ ũyũ nĩ Nyarari ya Murang'a. Wĩ wa Murang'a? Ya, niĩ ndĩ wa Murang'a kũrĩa kũndũ guo kũgwĩtwo Kabiti. Kabiti. Ya, kũndũ subscribe YouTube yaku. Ya, na mwĩtĩkĩre gũkorwo mũgĩsubscribe hau guo YouTube-inĩ ya Nyarari ya Murang'a. Ũkorwo ũgĩsearch tu Nyarari ya Murang'a nĩ ũgũkorwo ũkĩmĩona. Ũsubscribe na ũkorwo ũkĩturn on the notification bell ĩyo ĩkĩrĩ hau. Na nĩgetha hĩndĩ ciothe ngĩkĩra video njerũ, ũgagĩkoragwo ũkĩrĩ wa mbere gũkorwo ũkĩmĩamũkĩra. Yes. Asante sana, thank you mũno. Nĩ thengiũ mũno nawe. Yes, nĩ hĩndĩ ĩrĩa ngarĩra mĩatũ haha tũrathiĩ atĩa? Ya toima haha ona ngikorwo ndikire na uma ni ndiramenya tuthiite nyiri tuthiite nyiri handu mukuruini na igongona ria mathikore gukorwo rigitabanirio thukuru wa ndiramenya wega ndiuka ni gakira primary school no ni gakira primary school ko niko igongona ria mathikore gukorwo rigitabanirio na thutha ucio tugikorwo tugithi kuhurukia mundu gwitwo muhiko haria aharirio hakuhuruka. Ya asante sana, thank you mũno kwa nina ithuwe mwerele wa Paxson TV na inyuothe mũrakorwo mũkĩrorera kũu ndirakorwo ngithi na mbere kwa update ndamwe na mũndũ wĩtagwo Shiro.